Ogekudi ni mekinyetie kuheo kigina giki itemini ria kuhura jeki miturire yao na kuria kigina giki kirongoreirio gutithiriria beu njithi odomwe na tumia kaunti ino. Akiaria hidini oriu mubuge wa mwene yo Patrick Mariro ogete kigina giki nigegutithiriria kuhura na nokia mishini kuona tumia na beu njithi aria mahuraga biashara nini nimekuhota kurugamia na gutheremia biashara ciao. Kwina atumia ito mena shughuli tofauti tofauti cia uchumi wa gukuria mishie yao na turauga ithu ta atongoria ati nitukwenda gukinyira atumia acio at the household level niguo gikorwo maraguraga mburi tumahe mbia magure magure mburi nyinga ingi. Nyathiete na mbere na kuria tumia na beu njithi aingi mathondeke ikundi niguo mahote kuheo mbeca niguo kuhukia wagi wa mawira undu umwe na atumia gwikuria hatari gweterera guteithio ni athuri ao. Na ningwenda kuria andu aria mataihuritie mbia ici because you are very serious aria mataihuritie groupu ya itaihuritie mbia no ndicihoe na gitio maihurie mbia ici cia Uwezo Fund ugithio urie cibu urie Uwezo wa Fund representative nimegukwira na maihurie mbia icio tandu kuma January groupu ithatu cio na mbia tugacihe. Na waria magunikite na kigina giki gia shiringi milioni nyanya nimatarairie uria kigina giki gikumahatura haceke kuona nimekuhota gutwarithia biashara ciao na mbere hamwe na tabarira iria mambiriirie. Gikundi giki he hindi twaihuritie mbeca cia youth rita ria mbere no kugeria twageragia na nitwaheirwo mbeca icio niciatutaithirie muno tondu nituhotithirie kwiyaka tondu twakombanagira o ithui ene kindu twitaga table banking niciatukiririe muno. Oho ni moritie muingi gwikuruhania na maundu ta maya niguo gukuria famiri ciao o undu umwe na bururi. Muiritu munini aheo mwana nie ndimuheaga leave maternity ya mieri itatu nigetha mieri itatu ndakaiye kwaga kugia mwana ni undu wa thiri thiri ucio niturugamagia mieri itatu nigetha akahota kuhiuhirio na gucoka gucaria handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.